Atĩ mũtumia ũrĩa mũũgĩ akaga nyũmba yake, no ũrĩa mũkĩgu amĩtharagia na kĩ? Na kanua na moko mau. Yes, ũrĩa mũkĩgu. Atumia nĩ tũrabatara ũgĩ. Maũndũ maingĩ twĩ namo mĩciĩ thĩna nĩ tondũ wa kwaga kĩ? Ũgĩ. Watinda ũkĩng'iana na mũthuri waku, ndũturie maru. Ĩra Mwathani akũhe ũgĩ. Auga kĩũndũ nawe ũkamũcokeria aca. Ĩra Mwathani akũhe ũgĩ. Mũrorania na your mother in law kĩ? Ndwĩre Mwathani akũhe ũgĩ. Waheo tungata kanitha-inĩ, Andũ makauga ũrakinyĩirio nĩ mũndũ ũtakwendagĩra wega, arauga atĩ marakũheire wĩra wa secretary mone harĩa ũngĩandĩka. Nĩ moĩ wandĩkaga minute na Gĩkũyũ, metereire wandĩke minute na Gĩkũyũ. Nawe nĩ tondũ wa ũrimũ rĩ, ũrauga ndigũciandĩka. Ĩĩ nĩ ndamacokeria maratathi macio ma. Bwana asifiwe. Tiga ũrimũ, ĩra Mwathani akũhe ũgĩ. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ akaga, no ũrĩa mũkĩgu nĩ kũmĩmomora amĩmomoraga na moko make. Ĩra Mwathani akũhe ũgĩ. Maũndũ marabatara ũgĩ. Kũrĩ gũtarĩ gwa kwaria. Ĩra Mwathani rĩrĩa kĩũndũ gĩoka, rĩrĩa mwana waku okaga kwĩra maũndũ, ĩra Mwathani njikũrũkĩrie ũtugi wa ũgĩ. Mwana ũcio ona angĩkorwo auma thĩ nĩ gũthira agũthiraga, Mwathani Ngai ũkahe hinya wa kwaria ũgĩ. Maũndũ